Neguo tugutura tugocaga Ngai witu turi thiini wa gitina-ini kia mutharaba kia mwathani witu Jesu Kristo. Nidoka mwiroreri wa Daybreak TV nigetha tugie na ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai hamwe nawe na uria muri nake muthenya wa umuthi. Ni ndungata ya Ngai hamwe na inyue Bishop Muigai wa Waweru, na ningwenda gucokia ngatho ni tondu wa ihinda riria tukoretwo turi narĩo hamwe na ndungata ya Ngai ithe witũ Archbishop arĩ we CEO wa Daybreak TV, na nĩ thengio nĩ tondũ wa makinya marĩa mothe tũkinyĩte tũrĩ hamwe. Nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Mwathani, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ta ũyũ nĩgetha Mwathani ithe witũ warie na ngoro ciitũ. Nĩ tũgwetereire Ngai witũ twarĩrie nĩ ũndũ twa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩ we Mwathani na Mũhonokia wa ngoro ciitũ twahoya. Amen. Mwĩroreri wa Daybreak TV, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda twarie ũhoro wa baba witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũrĩa ũikaraga atwetereire mahinda mothe arĩ na wendo mũnene. Nĩ njũĩ ndungata ya Ngai ithe witũ ĩkoretwo ĩkĩaria ũhoro wa ciugo cia goro mũno, ũhoro wa Ngai ũihũrĩtwo nĩ wendo. Ona kũngĩkinyĩrĩra ciana cia Isiraeli nĩciamwĩhĩtie na njĩra yarĩ nene, kiugo kĩa Ngai ithe witũ gĩkoretwo gĩgĩtuonia Ngai nĩakoretwo atwetereire na wendo mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngwenda tũthome na inyuĩ thĩinĩ wa Luka 15, na ngwenda tũthome mũraini wa 11, 12, na 13, na 14, ona ngoro nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gĩcunjĩ kĩu gĩgĩothe mũthenya wa ũmũthĩ. Luka nĩ 15, kuma mũraini wa 11 nginya mũraini wa 14. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa warĩ mũnyinyi akĩra ithe atĩrĩrĩ, awa, ngaĩra indo o iria ingĩtuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe, akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya, agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mĩtũrĩre ya ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri-inĩ ũcio, nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ ũmwe wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũria na akĩmũrekia akarĩithie ngũrũwe gĩthaka-inĩ gĩake. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro macio, ona mahuti ma karabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrũwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. Ndaiga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa baba witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũrĩa ũikaraga hingo ciothe atwetereire arĩ na wendo mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na thĩinĩ wa gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ gĩa 15, thĩinĩ wa injiri ĩno ya Luka, nĩ harĩ na hĩndĩ ĩmwe Afarisai netia mbia cia igoti mokire magĩthiũrũrũkĩria Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩgetha Jesu Kristo amarute ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai ithe witũ kĩroiga, nĩ harĩ na hĩndĩ arutwo macũthĩrĩirie na ũhoro ũcio kĩaga gũkenia ngoro ciao. Na Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa ang'etheire arutwo nĩ ũndũ mokire makĩmũria, Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩkĩĩ gĩtũmaga ũrĩanĩre na andũ ehia? Nĩkĩĩ gĩtũmaga ũikaranie na andũ ehia? Nake Mwathani witũ Jesu Kristo akĩmahe ngerekano ithatũ nĩ ũndũ wa kwenda kũmonia wendo wake ũrĩa ũtariĩ na andũ acio ehia, na ũhoro wa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mwathani witũ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo amũtũme thĩ ĩno.
Na ngerekano ya mbere amaheire ũhoro wa mũndũ angĩkorwo atete mbũri ciake ona cirĩ nyingĩ atĩa no nginya atige ĩmwe atige iria ingĩ ciothe nĩgetha athiĩ agacarie ĩyo yũrĩte agĩcoka akĩmahe ngerekano ya kerĩ ũhoro wa mũtumia ũrĩa warĩ na thendi ikũmi na rĩrĩa ateire ĩmwe kiugo kĩa Ngai ithe witũ kiugaga akĩgĩa na riita rĩa gwĩka ũrĩa wothe angĩahotire nĩgetha acarie ciringi ĩno nayo ngerekano ya gatatũ nĩyo ĩno twathoma ũhoro wayo ũhoro wa mũriũ ũrĩa warĩ mũtũrĩku Na thĩinĩ wa ngerekano-inĩ ĩno ĩna andũ atatũ a bata arĩa mwathani witũ Jesũ Kristo aahũthĩrire nĩgetha atuonie wendo wake ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene na ngoro citũ ona ngoro citũ no cikorwo cirĩ kũndũ kũritũ mũno cigĩka maũndũ hihi marĩa mangĩoneka marĩ magigi mũno Na mũndũ wa mbere ũheanĩtwo ũhoro wake thĩinĩ wa ngerekano-inĩ ĩno nĩ ũrĩa wĩtagwo mũriũ mũtũrĩku. No ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ ũhoro wa ithe ũrĩa wetereire mũriũ ũyũ warĩ mũtũrĩku. Naguo mũndũ wa gatatũ ũrĩa ũheanĩtwo ũhoro wake thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maya nĩ ũhoro wa mũrũ wa nyina na mũriũ ũyũ warĩ mũtũrĩku. Na nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ nguonie atĩ ona ngoro wĩ kũndũ ũraihanĩrĩirie na Ngai waku mũno Ngai no agwetereire nginya mũthenya wa ũmũthĩ no nĩgetha mwĩrori wa Daybreak TV wone ũrĩa wendo wa Ngai ũkoragwo ũtarĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku nĩ ngwenda wambe wone ũhoro wa mũriũ ũyũ warĩ mũtũrĩku nĩ ha mũtũrĩre wake wagĩire na riita rĩa kũhĩtana nĩkĩĩ gĩatũmire mũtũrĩre wake ũtonye handũ harĩ hariku mũno na nĩ harĩ na maũndũ mana marĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai no ũndũ wa mbere kiugo kĩa Ngai ithe witũ kĩroiga mũriũ ũyũ mũtũrĩku athe ngereire ithe akĩgĩa na riita rĩa kũmwĩra baba ngaĩra indo ciakwa noguo nĩ kuga agĩcũthĩrĩria akĩona no atũre atarĩ na ithe no agĩe na riita rĩa gũtũra atarĩ na mũciari na nĩwe ithe wake na haha nĩho mũtũrĩre wa ndungata ĩno wanjĩrĩirie kũhĩtanĩra haha nĩho mũndũ ũyũ anjĩrĩirie gũtema kinya na ngwenda ngwĩrĩre mũndũ wa Ngai harĩa mũtũrĩre itũ ĩhĩngĩcanagĩra harĩa mũtũrĩre waku ũgũagĩra nĩ rĩrĩa wagĩa na riita rĩa gũikara wona ta ũngĩhota ũtarĩ na Ngai nĩ tondũ thĩinĩ wa ngerekano-inĩ ĩno faithe kana ithe wa mũriũ mũtũrĩku ararũgamĩrĩra mwathani witũ Jesũ Kristo na ngwenda ngwĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ mwĩrori wa Daybreak TV rĩrĩa wagĩa na riita rĩa kwĩona atĩ ũngĩgĩa na riita rĩa kwĩikaria ũtarĩ na Ngai hau noho mũtũrĩre waku ũngĩgĩa na riita rĩa kũhĩngĩcanĩra ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ watũmire mũriũ ũyũ mũtũrĩku agĩa na riita rĩa gũtema kinya nĩ ũhoro wa maheni ma wĩhia tondũ kiugo kĩa Ngai ithe witũ kĩroiga rĩrĩa anengerirwo indo akĩgĩa na riita rĩa kumagara akĩthiĩ na igai rĩake kiugo kĩa Ngai ithe witũ kĩroiga thĩinĩ wa mũraini wa ikũmi na ithatũ na ikũmi na inya atĩ agĩire na riita rĩa kuoya indo icio akĩgĩa na riita rĩa gwĩka maũndũ marĩa marĩ magigi kana marĩ magwĩkenia we akĩona thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake na haha nĩho ngwenda ngwĩrĩre mwĩrori wa Daybreak TV maheni na wĩhia kana maheni ma wĩhia nĩ marĩ cama thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ririkana kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ahibirania gĩcunjĩ gĩa gatatũ kiugo kĩa Ngai ithe witũ kiugaga maheni ma wĩhia nĩ marĩ cama mũno maheni ma wĩhia marĩa makinyagĩrĩra makonia mũndũ no njĩke ũũ no nginyĩre haha no mana kĩhoto kiugo kĩa Ngai ithe witũ ũngĩgĩa na riita rĩa gũkĩrũmĩrĩra nĩ ũkuona mũriũ ũyũ warĩ mũtũrĩku kiugo kĩa Ngai kĩragĩa na riita rĩa kũnjĩra mũndũ ũyũ harĩa aimĩrĩire nĩ handũ harĩ haritũ mũno
nekege atomire motorere wa mwanoyo wa murio motoreku ogena ritare akuhengecana ikinyare ya gatatu kigo kya gaitha bitukira dirikania na gikanyo ni ati mehia matwaragereria mondo hando tangehota kugena ritare agwetaithia tachothereria kigo kya gai madeko ma gaitha bitumaroiga thutha wa murio motoreku kugena ritare akunina indo ciake ciciothe kigo kya gai kiroiga veine wa furori wa kuraya uri athire gukigia na ngaragu agithina na kigia na ritare akuhota tondu mehia matwaragereria mondo hando utangihota gwetaithura na nikio muthenya wa umuthe mwiroi wa Daybreak TV doka nigetha ngia na ritare agukuonia makinya ma memothe nigetha ucuthererie wendo uri ngai the bitware naguo veine wa muturireine waku na rio ikinya ria kana na nirio ria ngoro muno theini wa muturireini uyu wa mwana uyu wari wa ndigwa kiugo kia ngai ithe witu kiranyonia riria agiire na rita ria guciario ria ngika kiugo kia ngai kiroiga agiire na rita ria kwiiguithania na mundu umwe wari na mugunda wari ithagia ngurowe na mundu uyu akigia na rita ria gwiciria na niwe murio muturiku no thengerera mundu uyu ahe wira na kiugo kia ngai ithe witu kiroiga riria aheirwo wira wa kuriithia ngurowe we agia na rita ria guciriithia na tondu gutire mundu ngia muheire kindu gia kuria arehaga kiria kiaheagwo ngurowe no he kindu kia goro muno giekekire theini wa muturireini wa murio uyu kigo kia ngai gitete muturiku agire na rita ria kuga iriu tondu ningiire na rita ria kugia na thina wa muthemba uyu ri ni atia ngugia na rita ria gwika agiuka akianjiriria gwicokera akiuga theini wa nyumba-ini ya baba ciana cia murio witu ni araria na akanywa ndungata iria ciri kuo ni iraria na ikanywa akiuga nie ni nguo ya makinya ngia na rita ria gucoka na mucii kaba baba akandue umwe wa ndungata ciake na haha niho ndirenda nguonie ati mwathani witu Jesu Kristo akoragwo atwetereire mahinda mari me mothe wendo wa ngai ngoro ya ngai ithe witu iturage gwetereire o riri urikinya ta haki nyirwo ne morio yo mutoreku akigia na rita ria gwiciria no joe makinya ngia na rita ria gucoka na mucii na kiugo kia ngai ithe witu theini wa gicunje gia ikumi na mugwanja na ikumi na kenda kiugo kia ngai ithe witu kiratuonia riria morio yo atuire matua ni ngucoka na mucii no gwekire ngoro yake nyina mumuno no kiria kireho ni ate ithe ni amwetereire ithe ni amwetereire na ngoro yari nene na riria akinyira mucii kiugo kia ngai ithe witu githoma mandiko ma ngai akorire ithe e handu na aria mamwonire mbere ni ndungata iria ciarutaga wira theini wa mucii wa ithe na riria mamwonire matengerire na thutha magithie makira ithe murio waku uria munini ni acokete na mucii na kiugo kia ngai ithe witu kiranjira riria ithe aiguire guo atengerire na njira yari nene muno ihenya riari nene muno agithia gitunga murio na ni ngwenda ngoririkanie mwirori wa Daybreak TV hatiari na mutugo thiini wa Isiraeli mundurume gutengera ihenya tariri riatengerirwo ni mundu uyu no he kindu mwathani witu Jesu Kristo endaga onie na arute arutwo uhoro wa wendo wa ngai ithe witu ni undu kiugo kia ngai ithe witu kiranyonia mundu uyu kana ithe wa mwana uyu riria atengerire agire na rita ria kurugana na mitugo iria yari ho ya ndoire maundu maria maigitwo hau na maria monekaga hihi tari kindu gia thoni muno na kiugo kia ngai ithe witu kiroiga riria athire ahimbiririe mwana uyu ono ngoro mwana uyu anjiriirie kuheana karugano karia
erutete rĩrĩa arĩithagia ngũrũwe nĩ tondũ oigire nĩ ngũthiĩ kũrĩ baba ndĩmwĩra mwatha baba nĩ njĩhĩtie igũrũ na thĩ niĩ ndiagĩrĩire gwĩtwo mwana waku rĩngĩ niĩ njagĩrĩire gwĩtwo ngandungata kana nduĩke ũmwe wa ndungata ciaku ithe ndetereire agĩa na rita rĩa kũrĩkia nĩ ũndũ wendo wake warĩ mũnene mũno kũrĩ mwana ũyũ na kiugo kĩa Ngai ithe witũ ndĩrenda ngũririkanie mwĩroreri wa Daybreak TV nĩ atĩ wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno wendo wa Ngai nĩ mũnene mũno aikarĩte nginya mũthenya wa ũmũthĩ agĩte na rita rĩa gũgweterera wee gũkorwo wĩ handũ mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yaku nĩ yagĩre na rita rĩa kuona kĩrĩa Ngai ithe witũ akũigĩire ũhonokio ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo akũigĩire no nĩ ngwenda ngwĩrĩre atĩ baba ũrĩa ũrĩ igũrũ ngoro yake ya wendo no kũhũra ĩrahũra ĩgĩte na rita rĩa gũgweterera na kiugo kĩa Ngai ithe witũ kĩroiga Ngai mwathani witũ Jesu Kristo kana ithe wa mwana ũyũ ekire maũndũ matatũ marĩ magoro mũno kiugo kĩa Ngai ithe witũ akĩgĩa na rita rĩa kũmuoya akĩgĩa na rita rĩa kũmũhĩmbĩria no ũndũ wa kerĩ akĩgĩa na rita rĩa kũruta akiuga nĩ agĩa na rita rĩa kũreherwo nguo ĩrĩa njega mũno agĩa na rita rĩa kũhumbwo no ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ wagĩire na rita rĩa gwĩkĩka kũrĩ mwana ũyũ nĩ atĩ akĩmwĩkĩra mbete yarĩ ya kĩrĩkanĩro gĩake nake na to ũguo wika ũndũ ũcio ũngĩ wa kana kiugo kĩa Ngai ithe witũ kĩranyonia akĩgĩa na rita rĩa kũrugĩrwo iruga rĩarĩ inene mũno nĩ kĩndũ rĩrĩa ndangwĩra mwĩrori wa Daybreak TV Ngai nĩ agwetereire wendo wake nĩ mũnene agĩte na rita rĩa gũgweterera akũhumbe nguo ya ũhonokio ĩrĩa ĩngĩtũma wage thoni rita rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku mwathani witũ Jesu Kristo nĩ agwetereire nĩgetha agĩe na rita rĩa gũkũhĩmbĩria ũigue wendo wake kuma ngoro yake thĩinĩ ũgĩe na rita rĩa kũigua nĩ kĩĩ gĩkĩ agĩte na rita rĩa gũkũigĩra irathimo iria ciothe agwetete thĩinĩ wa Efeso gĩcunjĩ kĩa mbere ũgĩe na rita rĩa gũciĩgwatĩra to ũguo wika mwathani witũ Jesu Kristo nĩ agwetereire akũnengere mbete ya kĩrĩkanĩro gĩake kĩa wendo wake akuonia atĩ gũtirĩ hĩndĩ agagũtiganĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na to ũguo wika ehau agwetereire agũtonyie iruga-inĩ rĩa gatũrũme iruga-inĩ rĩrĩa ngoro yaku ĩgũtũra ĩkenagĩra agũtue mwana ũmwe thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake mwĩrori wa Daybreak TV Ngai akũrathime na gwĩke wega ũgĩthiĩ na mbere na gwĩciria ũhoro wa wendo wa Ngai ithe witũ ũrĩa ũtũraga muoyo Daudi aigire ciugo cia goro mũno maũndũ marĩa mangĩ mothe no magĩe na rita rĩa kwehera no wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo ndũkagĩa na rita rĩa gũthama thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ harĩ na baba ũgĩte na rita rĩa gũgweterera mwĩrori wa Daybreak TV nduoya ikinya coka na mũciĩ nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ agwetereire Ngai amũrathime Ngai amwĩke wega Ngai athiĩ na mbere na gũkũririkania nĩ harĩ na wendo mũnene arĩ naguo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku rekeni tũhoe Mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwarĩria na gũtũririkania ũhoro wa wendo waku wendo ũyũ Mwathani nĩguo ndahoya ũkinyĩre eroreri othe aitũ a Daybreak TV o harĩa hothe maratwĩrorera na nĩgetha wendo ũyũ mwathani ũgĩe na rita rĩa kũmacokia harĩ we nĩ tondũ ũcio nĩguo wendo waku amũkĩra ũgooci na gĩtĩo mwathani nĩ tondũ nĩ ciaku nĩ ũndũ twa thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ona rĩa mũrũguo Jesu Kristo ona rĩa roho mũtheru twahoya na twacokia ngatho amen